Habari yako bana? Salama kabisa. Habari za kuamka? Tumeamka vyema kabisa. Hamjambo sana. Kamwene ni gakuriokia weru thirito ya Kenya na bũrũri wa Tanzania nere koretwe hwererekeirie wonjoria gatagati ka mabũrũri maya meri nikeyumeririe thutha wa atongoria mabũrũri maya gwatha maminista waria matongoragia honge cia kiwonjoria guthagania giathi gia kurarĩrĩria kigomano kiria giguteithũrana ndũgamano eno. Waziri wa EAC. Waziri wa East Africa Community. President wa Tanzania John Pombe Magufuli augĩte na gũtuĩka nĩ gũkoretwo na gũthingitha kwa ngwatanĩro ya gatagati ka hori biacara gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na hori biacara kuma bũrũri-inĩ ũcio. Ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrũmu na ũrĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ ũthii wa na mbere. Mwena-inĩ wake President Uhuru Kenyatta augĩte ũcambicũku wa thiritũ ĩno nĩ ndeto ĩbatiĩ nĩ kũmũrĩkwo na ihenya na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra, agitigira wĩigĩrĩrĩki ũcio minister mwerũ wa maũndũ ma nja ya bũrũri Monica Juma hamwe na mũrunawe wa maũndũ ma gĩtaro kĩa Afrika irathĩro Peter Munya. Kuna mambo madogo madogo yanakuwa yanajitokeza katika biashara kati ya Kenya na Tanzania. Tunataka yale wewe waziri na mawaziri wote na mawaziri wa upande wa Kenya mkae miasovu. Sisi hatuna tatizo huko. Mambo mengine ni madogo mno. Hii mambo ya viatu, ya nguo, hii ngano au hii gesi na nini, vitu vya so minor. Natakiwa nini? Visovu. Isifike sisi huku kwetu. Sisi huko tuko sawa sawa. Na huyu anasema anataka kuja Chato. Oho atongoria nĩ maiguithanĩirie kũmatia ũnyitanĩri na nĩguo gũkindĩra mĩthingi yake wonjoria. Ti rĩmwe bũrũri wa Kenya ũkoretwo thukanĩtie na bũrũri wa Tanzania, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie indo iria bũrũri wa Kenya wendagia bũrũri-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ gũkorwo iturũkĩte na gĩcunjĩ gĩa 18.9 harĩ igana kuma harĩ ciringi birioni 28.9 mwaka-inĩ wa 2016 nginya harĩ ciringi birioni 23.3 mwaka mũthiru. Mweri wa Mũgira Njara mwaka-inĩ wa 2017 onjoria Kenya nĩ magirĩrĩirio gũkĩria indo mũhaka-inĩ wa mabũrũri maya merĩ kũrũmĩrĩra ministry ya wenji wa maguta gũkorwo ĩgathĩkĩte ũthũrimi wa gasi ĩtakinyanĩirie ikĩro ĩrĩa yakoragwo ĩkiuma bũrũri-inĩ wa Tanzania. Oho mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru bũrũri wa Tanzania nĩ wacinire tũcui makĩria ma 6,000 kuma Kenya na mĩthingi ya gũkorwo tũkuĩte virus cia homa ya nyoni na ningĩ kwendia na njĩra ya kũhũrĩra ngengere makĩria ma ng'ombe 1,000 iria ciakĩrĩte mũhaka-inĩ wa Kenya na gwetha ũrĩithi bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ona ndeto ĩno ĩtahorete kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ tũrĩ wa ĩrĩ tũcui tũngĩ 5,000 nĩ tũramundirio mwaki na mĩthingi ya gũkorwo tũingĩrĩtio bũrũri-inĩ ũcio na njĩra ya magendo. Rĩrĩ tirio rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere mabũrũri maya merĩ kũgeria kũhorohia mũkwa ũyũ kuona hĩndĩ ya icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa mwaka wa 2016 atongoria aya nĩ maiguithanĩirie kũnina njatũkano ici ĩndĩ ndeto ĩno ndĩkoretwo ĩkinyanĩire. Tanzania oye. Mwĩhoko mũnene nĩ atĩ igeria rĩa gũthinga njatũkano ici mũrurumo ũyũ nĩ rĩkũgĩa na umithio kuona bũrũri wa Tanzania nĩ ũmwe harĩ mabũrũri matano marĩa makoragwo mombĩte ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na kũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoragwo na thoko nene makĩria. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.